Arahũka na Nonsizi Wang'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Rĩkĩratha Arahũka kana Arahũka Rĩkĩratha, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno mũno, na nĩ ndĩrakĩona andũ aingĩ mũno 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 makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ngũgwetete amwe, mũndũ ũgwĩtwo Anthony Gacunga, Dr. Hook, good morning Kimani, twĩ amwe mũno, Kikuyu Geithia, Samuel Kĩhara, chairman wa Shiro Mkubwa, Samuel Kĩhara chairman, na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kimani nake arakiuga Kandara, tũkĩrĩ hamwe. Joseph Mokorino, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Kamau Kanyi, asante sana. Ruth Karani onake akĩrĩ o mũtambo-inĩ, arakiuga arĩ kũrĩa mwena wa Kamaĩ, na Alfred Kagai onake akĩrĩ o mũtambo-inĩ, no magĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo makĩrĩ mũtambo-inĩ. Gĩthĩnji wa Thumani, asante sana. Mase wa Kamwangi Ngũgĩ, arakiuga Gatundu North makĩrĩ kuo thĩinĩ wa mũtambo, asante sana. Ann KA wa Roasters arauga arĩ kuo thĩinĩ mũno mũno wa mĩtambo, na tũgagĩcokia ngatho mũno. Jerry Tabi, asante. Ben Thuo, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Samuel Mũciri arauga arerorera arĩ kũrĩa Kagere Mahiga Othaya, andũ a Othaya geithĩkai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Samuel Mũciri nĩ asante sana nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Acio nĩ amwe a arĩa tũkĩrĩ nao mũtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na gũkũ studio ndikĩrĩ wika, ndĩkĩrĩ na mũgeni ũrĩa twĩ nake, ũrĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithania nake ihinda rĩtarĩ kũnene, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩratabanirio mũthenya wa ira rĩa mahoya kũrĩa mwena wa kana gũkũ Nairobi. Na igongona rĩu rĩratabanirio rĩtabanagio oro mwaka rĩa mahoya ma gĩbũrũri, na nĩ kũrakĩyumĩririe mĩario ĩtiganĩte kuma kũrĩ atongoria, kuma kũrĩ President William Ruto, mũnini wake Kithure Kindiki, gũthiĩ kwĩ mũhunjia mũnene ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa igongona rĩu. Igongona ta rĩrĩ ti rĩa mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka mũthiru nĩ twarĩonire na rĩarĩ na maũndũ marĩa rĩarĩ namo, kwarĩ na ũrugarĩ wa kĩũteti. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũteti gatagatĩ ga President William Ruto na mũnini wake ihinda-inĩ rĩu Rigathĩ wa Gachagua wambĩtie kũhana ta ũrambĩrĩria kũgĩa na ũrugarĩ, na rĩu koguo nĩ gwakĩonekanaga kwĩna maũndũ maingĩ ma gũthikĩrĩrio na gũthomwo. Na rĩu nĩ mwaka ũmwe thutha ũcio, mũnini wa president nĩ ngũrani na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakĩhunjagio no ngũrani, na nĩkĩo tũkwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩthima ĩmwe ya mĩario ĩyo na tũkĩmĩmũrĩka na ritho rĩa kanitha. Hihi kanitha rĩrĩa ĩkũigua ũhoro wĩgiĩ mahoya ma gĩbũrũri nĩ ta macio maratabanirio kana nĩ ta mangĩ? Ĩnayo ndũmĩrĩri ya kũiguanĩra tha na kũrekanĩra na gũcokanĩrĩra rĩrĩa ĩkũhunjio kanitha-inĩ no ta yoyo ĩrahunjio nĩ atongoria a kĩũteti, kwambĩrĩria kũrĩ president gũthiĩ ũguo nginya kũrĩ atongoria angĩ arĩa marakĩaririe ũhoro wĩgiĩ ũrekanĩri. Nĩkĩo twĩna mũhunjia ũrĩa tũgũkorwo tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩguo akorwo agĩtũteithia gũtaũkwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ maũndũ marĩa makĩyumĩrĩtie. Nĩ ngatho mũno Reverend Steve Ndegwa, na nĩ ngwenda ngũhe mweke ũyũ wambe ũgeithie mwĩroreri na ũkĩgeithio na kũrĩa ũgĩtungataga nĩguo tũkĩingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you mũno Bwana Kimani, na ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa opportunity ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngacokeria andũ arĩa tũtungataga Kenya Assemblies of God Dagoretti Road, mũtumia wakwa nĩ njũĩ arĩ harĩa mũciĩ, aciari kũrĩa Gatanga ona Laikipia, amũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndĩna ma Ngai no agũtũririkana na atwarĩrie na atũhe ona kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo igũrũ rĩa bũrũri witũ ona ũhoro wa kanitha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Alright. Nĩ ngatho mũno mũno mũno, na ngwĩciria nĩ ũrahotire kũgĩa na mweke wa gũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na igongona rĩrĩa rĩrathiaga na mbere kũrĩa mwena wa Safari Park gũkũ Nairobi, rĩngĩ mainie na mahoya ma gĩbũrũri. Na Ndiũĩ muonere waku wa maũndũ ũhana atĩa rĩrĩa gũkwĩrwo atĩ kwĩna igongona rĩa kũhoera bũrũri na tũgakĩrĩona rĩgagĩthiĩ o ũrĩa ta rĩu rĩragĩthire, rĩaya gũkorwo rĩngĩ no igongona rĩrĩa rĩũkaga tondũ tarĩki icio nĩ ciakinya? Well, no gũkinyanĩre hihi igongona nĩ rĩoka tondũ tarĩki nĩ ciabangirwo, no ũngĩrora kũringana na historia ya Bible nĩ atĩ igongona rĩrĩ rĩa mahoya ma bũrũri nĩ rĩetagwo na rĩgakorwo rĩna ũgacĩru mũingĩ mũno rĩrĩa rĩothe arĩa marĩ ũtongoria-inĩ marĩ na desire ĩyo ya gũkinyanĩria desire ya bũrũri na merirĩria ma Ngai igũrũ rĩa bũrũri ũcio. Point in reference, twĩna mũthamaki ũgwĩtwo Hezekia, ũrĩa wagĩrĩ na ihinda rĩa kwamũkĩra marũa kuma kũrĩ thũ ciake arĩa marĩ bũrũri wa Assyria, na rĩrĩa amũkĩrire irũa rĩu Biblia yugaga arĩanĩkire mbere ya mwathani, no agi spread mbere ya mwathani na akĩgĩa na ihinda rĩa kũmũrĩrĩra, na Ngai nĩ okire na akĩririkana. Jehoshaphat is another great king. Na koguo rĩrĩa twaria ũhoro wa mahoya maya rĩ, korwo nĩ rĩrĩa andũ mangĩhota kũmoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ kĩndũ kĩanahũthĩka in the past, no na rĩu nĩ kĩndũ bũrũri witũ wa Kenya, especially harĩa tũrĩ, nĩ tondũ nĩ handũ very sensitive na nĩ handũ harabatara Ngai mũingĩ ingĩkiuga ũguo, nĩgetha bũrũri ũgĩe na ihinda rĩa kũgĩa na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, ũthii wa na mbere wonekane, na koguo mahoya nĩ ma bata mũno, Bwana Kimani. Hihi tutanakinya ona harĩ ndũmĩrĩri iria cirakĩhunjirio rĩ, nĩ ndaigua gweta ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, but ũngĩringithania ihinda rĩu na ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, mahoya maya kwa mũhiano mambĩrĩirie mwaka wa 1980 hau ũguo na ithathatũ ngwĩciria, no makĩhũrirwo mũhũri gũkorwo atĩ nĩ marĩhanĩkaga oro mwaka kuma mwaka wa 2020, mwaka wa 2003. Yes. Rĩu mĩaka ĩyo yothe mahanĩkĩte rĩ, o ihinda tuonaga tarĩ ũteti wa ateti macokanĩrĩrio mathiĩ mahũre ũteti wa mũthemba. Hihi no wone maũndũ ta macio ta meyumĩragia? Yes, ũhoro ũcio nĩ umĩkaga na njĩra nene. Ona mũthenya-inĩ wa ira nĩ ũronaga nĩ igongona rĩa ateti as it would be compared na igongona rĩa gũthamatha mwathani na igongona rĩa gũkuhĩrĩria Jehova makĩria, na koguo rĩmwe nĩ hakĩrĩ kaũndũ kau gokaga ga ũteti thĩinĩ wa mahoya maya. No kĩrĩa kĩrabatarania makĩria na kĩrĩa niĩ ingĩhota gũcokeria Ngai ngatho nĩ atĩ ateti onakorwo nĩ ndagĩka icio nini rĩ, nĩ macokanĩrĩra na magĩa na ihinda rĩa gũcoka the basics, nĩ tondũ Ngai nĩwe source, the genesis of everything, Bwana Kimani. Na koguo nĩ igongona rĩroneka nĩ rĩa ũteti na nĩ igongona rĩrokwo nĩ ateti na njĩra nene mũno, no gũkĩra nginya ahunjia, gũkĩra nginya ahunjia ona kanitha yo nyene. Na arĩa, I don't know the selection panel, but the truth of the matter is, the end intention ya ũhoro ũcio rĩ nĩ atĩ Ngai nĩ atuĩke wa kũgocwo, no ũteti nĩ ũingagĩra na njĩra nene gũkĩra mahoya marĩa mabatiĩ nĩ gũkorwo magĩũka na gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũthenya ta ũcio. Reke tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri iria cireyumĩririe thĩinĩ wa igongona rĩu, na atongoria matiganĩte nĩ mararirie. Kũrarĩ na mũhunjia umĩte bũrũri-inĩ wa America, nĩwe ũrakĩrĩ mũhunjia mũnene, na no kũrakĩrĩ na mũnini wa president Kithure Kindiki, na no kũrakĩrĩ na president. Nĩo atongoria arĩa hihi ndũmĩrĩri nene ĩramathiũrũrũkĩirie, na nĩ kũrarĩ na ũhoro ũcio wĩgiĩ gũcokanĩrĩria ngwatanĩro. Mũhunjia, ndiũĩ waigua atongoria makiuga nĩ tũcokanĩrĩrie ngwatanĩro cia akenya, ũcoke ũrore maũndũ ũrĩa marahanĩka na gũkũ nja, ũrona ta tũratera ikinya ha kana wa mbere hena ikinya tũtete, na wa kerĩ rĩngĩcokanĩrĩrio atĩa kana gũcokanĩrĩria andũ aya tũkũ achieve atĩa? Bwana Kimani, ngwĩciria nĩ wega ta Kenyans gũikara thĩ na tũgĩe na ndundu ya ũma, nĩ tondũ ũhoro wa kwaria nĩ mwega, no kĩrĩa kĩa bata mũno rĩ, for me, nĩ ciĩko. Na no ngũtware tu hanini thĩinĩ wa maandĩko ma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah chapter 58, rĩrĩa andũ ciana cia Isiraeli ciokaga ikehinga na ikagĩa na ihinda rĩa kwaria maũndũ marĩ ma goro mũno na ma bata mũno, no mwathani akĩgĩa na ihinda rĩa kũmoria atĩrĩrĩ, ũreciria kwĩhinga kwanyu nĩkuo kwĩna bata harĩ niĩ? Na rĩu in this context ngĩaria ũhoro wa mahoya, nĩ tondũ agĩre na ihinda rĩa kwaria ũhoro wa ciugo ciarĩ cigana ũna, na kĩa mbere nĩ ũhoro wa kĩrĩa ndoraga mũno ti mahoya manyu na kwĩhinga kwanyu ta ũrĩa mũreka na atumia a ndigwa. the oppressed, arĩa hinyĩrĩrie thĩinĩ wa society, na the justice system thĩinĩ wa society. Na koguo rĩrĩa tũragĩa na ihinda rĩa kũrora maũndũ maya rĩ, nĩ batiĩ nĩ kũmarora na njĩra nene nene, atĩ nĩ kũrĩ ciugo njega na nĩma nĩ ciretanwo na nĩ wega gũcithikĩrĩria, but rĩmwe ndĩyoraga ũguo ngeyũria atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ tũraria tondũ nĩ wa ndagĩka ĩno na nĩ wa kamera ĩ, kana tũraria tondũ nĩ tũmanicĩte thĩinĩ witũ? Tondũ ũhoro ũcio ũngĩkorwo ũrauma thĩinĩ wa ngoro cia atongoria aitũ rĩ, nĩ tũkuona ũkĩhanĩka thĩinĩ wa institutions citũ, nĩ tũkuona maũndũ makĩhanĩka thĩinĩ wa thirikari, nĩ tũkuona maũndũ makĩhanĩka thĩinĩ wa matũra, nĩ tondũ ũhoro ũcio umĩte thĩinĩ wa ngoro cia andũ ũkarekererio na tũnua ũgĩthiĩ kũrĩa. But I think all over the years nĩ tũrĩ na a challenge that we need to sit in a round table twarĩrĩrie. How do we ensure that mĩario yakwa rĩ ti tondũ wa kamera, mĩario yakwa rĩ nĩ tondũ nĩ nduĩte itua na kũrĩ kĩrĩa ndĩrahota kũrora nĩ ũndũ wa rũciũ rwa wagĩrĩru wakwa, wagĩrĩru wa bũrũri, na wagĩrĩru ona wa njiaro iria igoka thutha wakwa. Yes. Na tũrĩ o hau, ũmwe wa maũndũ marĩa hihi marakĩyumĩririe nĩ ũhoro wĩgiĩ o ũguo ngũgwetete ũhoro wĩgiĩ gũcokanĩrĩra, na rĩngĩ mũndũ akĩenda kwĩyũria ikinya rĩa mbere rĩa kwambĩrĩria gũcokanĩrĩria, nĩ ndaigua no uga nĩ gũcokanĩrĩra, nĩ kwaranĩria, gũcoka round table-inĩ. No ningĩ nĩ ũkwenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũracokanĩrĩra atĩa angĩkorwo nginya mahoya-inĩ tũtikuona kwa mũhiano atongoria mũng'ethanĩro? The greatest challenge and prayer that we would have, and haha niho kanitha ĩbatiĩ nĩ gũka nĩgetha ĩkorwo ĩtarĩ na mũsimamo wa kisiasa, but kanitha ĩhote gũkorwo nĩ ĩrarehe andũ arĩa me thirikari-inĩ, andũ arĩa me mũng'ethanĩro-inĩ, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmarehe na tũgĩe na ihinda rĩa gũikara thĩ tũkĩririkana atĩ nĩ Ngai tũrahoya na nĩ Ngai tũramatha igũrũ rĩa maũndũ maya mothe. Na Ngai ũyũ tũramatha rĩ ti wa kabira fulani, ti wa kĩama fulani, no nĩ Ngai witũ ithuothe. Nĩma nĩ tũkũgĩa na tofauti ya ciama, tofauti ya misimamo na mĩonere ya maũndũ, no rĩrĩa gwakinya nĩ mahoya-inĩ rĩ, haha nĩho tũbatiĩ nĩ na harĩ kĩndũ kĩmwe ngwĩciria the planners, the Senator Manzo aragĩa na ihinda rĩa kwerethera that it is not about politics, it is not about harĩa tũrĩ ta bũrũri na nũ ũreka wega na nũ ũtareka wega, no ngoro citũ nĩ cioka ciothe hamwe nĩgetha igĩe na ũhoro wa kũrora na igĩe na ũhoro wa gũcokerera he Mwathani. No ũguo nĩguo kũrĩ mĩario-inĩ ciugo ciake akiuga ũguo, was that ũguo nĩguo kũrahanaga ground? Now, ground is very different, tondũ ũkora haha rĩ hihi nĩ arĩa me mwena ũmwe wa thirikari nĩo maronekana me mahoya-inĩ maya. As much as nĩ tũramĩta is a national prayer breakfast, it is ĩronekana nĩ ya mwena ũmwe. Ndikĩũĩ kana arĩa angĩ nĩ kũnyitwo matananyitwo ũgeni kana nĩ kũrega marakĩregire gũka, that one I can't tell. No hakorwo hena ũndũ mwega mũno rĩrĩa andũ othe moka hamwe na manyitanĩre, mauge atĩrĩrĩ, twaiga ciaca citũ kando, nĩ twaiga maũndũ na nĩ tuoka gwetha Mwathani, nĩ tondũ prosperity ya bũrũri witũ na ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ ndũgũka tu kuma mwena ũmwe. Nĩ tũrabatara everybody on board, and especially matters ka wĩ thĩinĩ wa opposition, nĩ ũratongoria opposition wĩ thĩinĩ wa Mwathani, wĩ thĩinĩ wa thirikari, wĩ thirikari-inĩ, no wĩna guidance na nĩ ũretha desire ya gũthiĩ na mbere. Maybe ũngĩririkana ona the theme ya ira, it was arise and rebuild. And therefore nĩ kĩndũ kĩra capture everybody from the private sector, in the government, na andũ aya othe nĩ mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩgĩa na ihinda rĩa gũka hamwe nĩgetha tuge ũrĩa tũraria na ũrĩa tũreka, ũrĩa ũroneka na ũrĩa tũrenda andũ manyite nĩ ciratwarana hamwe. So that is the greatest gap that is existing, eh? Na tũngĩhoya tu Ngai atũteithie ta bũrũri nĩgetha distance oka differences citũ rĩ citigage gũkĩra mĩhaka ĩrĩa tũramenya nĩyo the foundation ya bũrũri ũyũ tũgĩthiĩ na mbere, na foundation nĩ Ngai we mwene. Yes. And ũmwe wa maũndũ marĩa marakĩyumĩririe nĩ ũhoro wĩgiĩ president nĩ arachallengeirwo na ũtongoria wa thirikari nĩ mũhunjia ũrĩa ũrakĩhunjagia kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, na nĩ ararĩirie mũno ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, na ũhoro ũcio ũraumanire kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa tuonire ĩkĩhanĩka mwaka mũthiru, na kuma hĩndĩ ĩyo gũtikoretwo na ngwatanĩro njega gatagatĩ ga thirikari na mbeũ njĩthĩ. Na mũhunjia ũcio nĩ arakorirwo agĩtindĩkĩrĩria mũno nĩ gũbatiĩ gũkorwo na njĩra ya gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo makorwo atĩ nĩ marahota kũnyitana, na arauga atĩ mbeũ njĩthĩ onao nĩ mabatiĩ nĩ kũheo itĩo tondũ nao nĩ maratĩĩa arĩa makĩrĩ mbere yao. Munini wa president Kithure Kindiki arũgama kwaria, ngwĩciria we araugire mbeũ njĩthĩ nao no nginya makorwo magĩka atĩa, makĩhe atongoria gĩtĩo. Ũgwĩciria nĩ ha kana nĩ atĩa kũrĩkwo waririkana maũndũ marĩa marĩ kuo nĩguo mbeũ njĩthĩ marĩcoka kũgĩa na ngwatanĩro njega na thirikari kana na atongoria? Mũhunjia Waira akiuga he kiugo ngwĩciria ndĩranyitĩra harĩ we, akiuga thĩinĩ wa mathako-inĩ make nĩ akinyire handũ mũthuri ũmwe akĩmũ-challenge mũno. Rĩrĩa okire we agĩciria nĩ just a normal prayer, but akĩmũnyita na akĩmwĩra, you know, you are grown up, and kwabamwo kũu atĩ we rĩu ndũrĩ mwana rĩngĩ, ndũrĩ mũthaki wa kawaida, no rĩu niĩ ndakwa-affirm atĩ we wĩ mũndũ mũgima, rĩu no take responsibilities cia andũ agima nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. I'm thinking when we are talking thĩinĩ wa situation ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo rĩ, one, the leadership na ithuĩ hihi arĩa Ngai ahete tũmatukũ nĩ tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũkĩ reach out kũrĩ andũ aya tũreta Gen Zs, tũtikone tu ũremi wao, tũtikone kwaga gĩtĩo kwao, no twambe twensure nĩ mona kĩrĩa tũrenda o meke handũ ha kũ force. Gĩthũngũ-inĩ twaragia tũkauga atĩrĩ, amwe nĩ maragia makahunjia maĩ no maranyua ndibei. And when these young men, na nĩ andũ mathomire, nĩ andũ mena exposure, nĩ andũ marahota kũrora maũndũ in a more deeper way. And for your information na bwana Kimani, nĩ atĩ andũ aya ti inclined na kabira kana ciama mũno, andũ aya me very neutral na mararũmĩrĩra policies iria wĩ nacio na makahota gũci support. So because of that, we have a very intelligent kind of society, na koguo Gen Zs na andũ aya anini rĩ, nĩ tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũkĩmahe example. Twathiĩ mbandĩko-inĩ he mũthuri ũmwe wĩtagwo Paulo, agĩre na ihinda rĩa kũrora na akiuga atĩrĩrĩ, ta rorai example yakwa na mumĩbuate. So other than kwaria maũndũ mangĩ maingĩ na iũndũ nene rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia hihi mũno nĩ twambĩrĩrie ithuĩ enyewe to live our words, na nĩgetha ciana ici ciona kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ rĩ, ciana ici ciagĩa na ihinda rĩa kũ realize aya atongoria aitũ kwĩ kĩndũ special menakĩo, bwana Kimani, nĩ makũhota kũrũgama na ma follow that example. So when we talk about maũndũ maingĩ marĩa mararirio mũthenya wa ira, especially in that line ya Gen Z, no ngĩe na ihinda rĩa kwarĩria atongoria aitũ, twambe tũgĩe na mũbano, the example, tondũ rĩrĩa twahota gũikarania nawe Kimani wega ta andũ ta neighbors, mahote kũigua mĩario ĩrĩa ndĩrakwarĩria, we wĩ mũndũ mwenzangu, tũgĩe na ihinda rĩa kwario na maũndũ macio mangĩ ma makabira iria ingĩ, then andũ aya nĩ magũthoma kuma kũrĩ ithuĩ. Then going back to the Gen Zs na rĩu tũmere this is what is expected of you, it will not be very difficult. They are just mara nĩ gĩcicio gĩa society, na nĩo maragĩa na ihinda rĩa gũtuonia atĩrĩrĩ, by the way, haha nĩho mũkinyĩte. Ta rĩu ngwĩciria njĩtĩkĩrie tu ngwete ũguo, nĩ hararĩ na mĩario ĩrathiaga na mbere between bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania, mostly boosted by from the Gen Zs. But maũndũ maya onokorwo nĩ andũ nĩo meka rĩ, nĩ kĩrĩa mathomete kuma society itũ, na no hoe tu atĩ ithuĩ tũrĩ na mĩaka ĩyo na Ngai atũteithĩtie tũkorwo tũrĩ the living examples, andũ arĩa makũrũgama na muge atĩrĩrĩ, this is what is right, eh? Na right ta rĩu ona kuma gwĩ thirikari, kuma kũrĩ system na institution iria twĩ nacio, kũrĩ rĩrĩa tũhete andũ aya justice system, tũkona ithuĩ tũratũrĩra mĩtũrĩre truthful, ti mĩtũrĩre yonekana openly ũyũ ti mũtũrĩre waku, then these people will be able to follow suit and we can be able to emulate andũ arĩa marĩ kuo mbere itũ, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ, nĩma kũrĩ values turekĩra thĩinĩ wa society itũ. So for me it will be from us and the leadership, other than demanding it from the Gen Zs coming to the leadership, it should be the opposite. Let it overflow from the leadership to the society, and then the society will be able to follow, na nĩ tũkũgĩa na bũrũri mwega, bũrũri wa itĩo, bũrũri wĩna heshima, bũrũri ũĩ justice system ĩrĩa ĩkũrehe ihoto kũrĩ andũ othe, na nĩgetha ona tũgĩthiĩ kũrĩ andũ aya nini rĩ, maũndũ matigũkorwo marĩ maritũ. No tũtingĩgera mwana eke you know ũrĩa hihi thĩinĩ wa society itũ tugaga, wĩke ũrĩa ndĩrauga no ti ũrĩa ndĩreka. Reke ngũrenge hau, mũhunjia. Yes. Ũngĩkiuga ũguo rĩ, ndũĩ mũguĩ wa nduma naguo ũikagĩria o harĩa wokĩra. Yes. Na nĩ ndaigua gwetanga maandĩko hana harĩa Aroma 13. Mũhari wa 1 gũthiĩ na mbere hau. Nĩ ĩtarĩirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩoya orders kuma kũrĩ anene ao. Yes. Rĩu hau naho tũkuga atĩa? That is true. Mabatiĩ nĩ kuoya orders, not ĩrĩa ya order ya rĩrĩ, do as I say but not as I do. Alright. So order icio rĩ, iria njega thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, nĩ iria cigũka tondũ nĩ ndona rĩ, then ngabuata. I think in the society ĩrĩa twĩnayo na ciana ici iria cirakũra nyingĩ rĩ, nĩ cirĩ karwĩmbo mainaga ka man ke si man ke do. Kĩrĩa ndĩrona nĩkĩo ngwĩka. Na koguo tũtingĩũka tũtetere ciana ici, na ndirauga nĩ kwĩna maũndũ mega ka maũndũ marĩa mekwo matibatiĩ nĩ kwandereswo, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, most of the issues that we are having thĩinĩ wa society itũ nĩ tondũ already nĩ marathoma kuma kũrĩ arĩa twĩtaga atongoria aitũ, na magakorwo nĩ maũndũ marĩa ithuĩ na ithuĩ tũrathiĩ kũ magnify, gĩgatuĩka rĩu ciana ici rĩ nĩ gĩcicio. No nĩ harĩ aspect ĩyo ya gũikario thĩ nĩ the elders. Na merwo ũũ nĩguo tũbatiĩ nĩ kũbuata, no ũũ nĩguo tũbatiĩ nĩ gwĩka. Like one of the key things probably nĩ area-inĩ ya gũtĩa thirikari, na kana nĩ arĩa ũrenda kana ti ũrenda rĩ, it is a command. Na nĩho tũbatiĩ nĩ gũikaria ciana ici ta elders tũmere nĩ tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩtĩa thirikari. No rĩu ithuĩ rĩ, the elders arĩa mabatiĩ nĩ gũthiĩ kũheana orders icio rĩ, we are also doing the opposite. Twamba kũrora no witũ ekaga atĩa, anjĩkĩire atĩa, no korwo gũtirĩ kĩndũ hotete ka kamwanya arĩa hingũrĩra ngahota kũrĩa, then tũkagĩa na ihinda rĩa kũmũikia nja. So for me is reke society itũ tũtuĩke a gwĩka kĩrĩa tũrenda kuona thĩinĩ wa society itũ. Na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa bata mũno. Ngwĩciria Biblia-inĩ no handũ hamwe thĩinĩ wa maũndũ ma athamaki, ndungata ya Ngai ĩmwe yaumĩrire gwĩtwo Elija na agĩkora na kĩhara. Na imwana cikiumĩra mũtitũ cikĩgĩa na ihinda rĩa kũmũthekerera mũkiuga mũthee wa kĩhara, mũthee wa kĩhara. Na Biblia ĩkauga nĩ okire, Ngai agĩtũma nduba yũke na ĩrĩe imwana icio. Why? Because again ũngĩrora rĩ, nĩ harĩ gap yarĩ ho ya the elders gũkorwo me available nĩgetha maranĩrie na aya yuthi nĩgetha mahote gũikara na mĩtugo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No for me the key thing is as a nation, reke twambe tũcoke harĩa tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ ta elders rĩ, nĩ atĩa tũreka? What is our responsibility? And we cannot be able to push mahote gwĩka maũndũ marĩa ithuĩ tũrauga no ti marĩa tũreka. Yes, bwana good. Tondũ rĩu president nĩ araugire na arahũthĩra ciugo cia kuga nĩ ahera, reke njuge araugire nĩ ahera. Yes. I apologize, na arahera kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na arakiuga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi magĩkĩkire ihinda rĩu. Aracoka arahera nĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya na Tanzania, na bũrũri wa Kenya na Uganda. Nĩ tũgũka hau ha mabũrũri. Yes. No rĩa hihi ngwatanĩro ĩbatiĩ nĩ kũmatio. No tũtanakinya hau rĩ, nĩ njũĩ mũhunjia wanabundithio ũhoro wĩgiĩ kũhera. Na ũngĩthima mĩario ya president rĩ, ngathĩti imwe haha cirauga atĩ macio mararĩ maithori ma morambu kũringana na ngathĩti. Wathima nĩ ũrona ta hena ũma wa mĩario ĩyo ya kuga atĩ nĩ ahera? Well, it's interesting. This is what gĩkĩ nĩkĩo njĩtĩkĩtie, that Ngai nĩwe ũunderstandaga condition ya ngoro, na koguo kĩu araugire rĩ, ĩyo no njambe ndĩmũtigĩre tondũ nĩ Ngai ũngĩhota kweheria kwaerewa ngoro ĩyo. No ũrĩa njũĩ ũma wa kũhera, ndingĩũka ngwĩre nĩ ndama nĩ ndakũranga harĩa ngĩingĩra, njũke ngwĩre angĩkorwo nĩ ndakwĩhĩtĩria njohera, kũu ti kũhera. Kiugo nĩ angĩkorwo. Hau ti kũhera. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndamenya nĩ ndakũhĩtĩria. Na nĩ ndoka with all sincerity na ngoro, you know, ĩhehenjekete, ndahoya mũhera. Tondũ nĩ tũĩ ona mũhunjia akĩhunjia nĩ arakĩaririe maũndũ maingĩ, icio abductions, ũhoro wa ciana kũra, well, matinakĩario hihi ũhoro wa kũragwo, extrajudicial killings and the like. No nĩ harĩ aspect ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna ma nĩ ngwĩhĩtĩirie na ndoka kũhoya mũhera. No, that is south ona kuma ngoro-inĩ yaku ĩkoneka nĩ kĩndũ genuine. No ĩno ĩngĩ okorwo he ũndũ, rĩu onokorwo nĩ ũrĩa tũikaranagia mĩciĩ, ũkĩre twĩre mũtumia wakwa, angĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩria rĩ, njohera. Now that is even to some extent South Road. Ndũretĩkĩra. Nĩ angĩkorwo nĩ harĩ, tondũ niĩ nĩ njũĩ ndikũhĩtĩirie. Nĩ ta kwĩyeheria. Nĩ kwĩyeheria. No haha nĩ harĩa tũrauga atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ nĩ mathiĩte ũrĩa gũtagĩrĩire, no nĩ ndahoya mũhera. Na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrehe healing ĩrĩa nene. Number 2, kũhera gũtakũbuatwo nĩ ciĩko ciĩgĩmainie na kũhera kũu, kũu ti kũhera. Koguo no to expect atĩrĩrĩ, rĩu nĩtwarĩkia haha nĩtwaranĩria njohera njohera, then rũciũ rĩ, ngwĩciria nĩ athweri maugaga atĩrĩrĩ, gwĩka mahĩtia ti mehia, mehia nĩ gũcokera mehia. So rũciũ rĩ, ũratiriti andũ acio atĩa? Nĩ tũkuona rĩu ũgĩtiriti ciana ici na gĩtĩo, nĩ tũkuona ũgĩtiriti ciana ici na nginya kũmahe opportunities, tondũ kĩrĩa ciana ici ciroria rĩ, ti maũndũ menja ya rights ciao. Nĩ kuga nĩ ndathomire, he environment ya gũthũkũma, he environment ya kũruta wĩra, he environment ingĩhota gũikara ona njĩke kabiacara gakwa karĩ kanini o ũrĩa kahana, ngũthiĩ na mbere. Na koguo niĩ nĩkĩo ndĩrauga kũhera nĩ kĩndũ one gĩkorwo kiumĩte ngoro-inĩ yaku, genuineness and sincerity. Number 2, ciĩko iria cikũbuata after that. Thutha wa ũguo rĩ, nĩ gĩko kĩrĩkũ tũkuona gĩkiuma kũrĩ we. Then that one will say this is genuine and gĩkĩ kĩarĩ kĩndũ kĩa bata kuma ngoro-inĩ ya mũtongoria ũyũ. Yes. Wega wa gũkorwo mũndũ e mũhunjia nĩ atĩ ona kiugo kĩmwe nĩ kiugo kĩmwe, just a word, if nĩ kĩmanicaga mũno. It makes sense. Yes, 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 it's true. No gĩtaũkĩke. Nĩ gĩtaũkĩkaga. No rĩu rĩ, na njĩra ya tũrore ũhoro ũcio na njĩra ya ũteti, na ngwĩciria mũhunjia nĩ ũgwĩtĩkanĩria nani atĩ ona wĩ wa kanitha, kanitha ndĩkoragwo ĩhingĩte maitho maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tũgwĩtĩkanĩria atĩ hihi ũteti nĩ ũkoragwo ũhetwo ũritũ mũnene mũno. No rĩu amwe a atongoria rĩ a mũng'ethanĩro mũthenya wa ira nĩ maranyũrũririe ndũmĩrĩri ya president na njĩra nene mũno, matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Kalonzo Musyoka, na magacoka magatongorio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua, na maraugire atĩ angĩkorwo president kũna kũna nĩ aherete toguo arakĩgwetire rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo family iria ciahutirio nĩ mĩrũrũngano arĩa kwa mũhiano rĩngĩ magĩkorirwo makĩgurario nĩ makũrĩhwo na kĩ ũguo. Ta reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya president nĩguo tũcoke kĩũria-inĩ, tũigue nĩ atĩa president araugire mĩario ĩyo. It is good to examine ourselves at every point, reflect and take stock, so that we are not on one continuous journey making good speed, but without the reflection to help us understand whether we are doing things right. And many times when we reflect, we'll find areas to correct, improve, and make the journey ahead even better. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, you know, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. Ũcio nĩ President William Ruto hamwe na mũnini wake Professor Kithure Kindiki makĩaria mũthenya wa ira thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gĩbũrũri, na nĩ marakiuga atĩ kũna kũna nĩ ihinda rĩa gũkĩheranĩra. Tũtanamba gũthikĩrĩria mĩario ĩyo tuma ona mũhunjia Steve Ndegwa, no tũgĩthiĩ na mbere ũguo twagĩcoka twakĩnyitana na mũhunjia ũngĩ wa gĩkorwo agĩũka gũkũ thĩinĩ wa studio, Reverend Kuria. Nĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũka, na tũrathiĩ na mbere na mĩario ya ũrĩa maũndũ marakĩhanaga mũthenya wa ira. Reke nyambe ngũhe ndagĩka ĩmwe ũgeithie mwĩroreri nĩguo tũcoke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ngwenda ngũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngũcokerie ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩnyuanĩra gacai. Na njuge nĩ pole sana, nĩ ndacererwo kiasi, ngũkĩrĩte tene na ngambĩrĩria, no rĩu ngari yeka o ũrĩa ciĩkaga, he hĩndĩ ciĩkaga maũndũ marĩa matarĩ ma gwĩtĩkĩra gũcooperate nĩgetha mũthiĩ, ĩkauga nĩ ĩkũrũgama. So no rĩu ndagĩcererwo kiasi, no Ngai nĩ mwega, at least I'm here na nĩ ngũgoca Ngai mũno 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 nĩ tondũ wa gũka. Thank you. Alright, thank you mũno. Nĩ tũgũtindĩkangĩte mbere twĩna Reverend kuma kũrĩa Dagoretti. Na twakĩroranga ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marakĩyumĩrie mũthenya wa ira mĩario na njĩra tu ya kũnyitithania maũndũ. Ndiũĩ wathikĩrĩria ndũmĩrĩri iria ciraheanirwo nĩ atongoria mũthenya wa ira, ciĩgĩmainie na kũrekanĩra, gũcokanĩrĩria bũrũri na gũcokanĩrĩria atongoria, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrathomire hihi? Bwana Kimani, ngwĩciria, okay, korwo no ndore ũhoro ũcio perhaps ũrĩa mũndũ augaga comprehensively. Mũthenya wa ira kũrarĩ mũthenya wa mahoya ma bũrũri, no niĩ nĩ ngwenda kũmekĩra quote and quote, maya ma bũrũri, but quote and quote, tondũ rĩu warora rĩrĩa andũ marahoya rĩ, nĩ okay, matithiaga kũhoya magĩe ngwatanĩro, mambaga kũgĩa ngwatanĩro makarũgama mbere ya Ngai as one person, nĩ mara-agree nĩgetha mahoe. Now secondly, ndũmĩrĩri iria ndĩronire mũthenya ũcio nĩ cia reke bũrũri ũcokanĩrwo, reke andũ magĩe ngwatanĩro, reke twĩtĩkanĩrie, reke tũiguane, na ndeto cia mũthemba ũcio. Korwo no ũnjũrie hũthĩre statement ĩmwe rĩ, ingiuga ũhoro ũcio ndũrarĩ ngoro-inĩ cia andũ arĩa maraugaga ũguo. Actually, ndeto icio ciraragĩrio raia, tondũ andũ a Kenya rĩ, na ngũhũthĩra statement ĩno guardedly, andũ a Kenya tũtiĩciragia, twĩciragĩrio nĩ ateti, na koguo mathondekaga maũndũ marĩa mekwenda gũtũikĩria and then ma assess ũrĩa tũkũ respond nĩgetha matũ pacify, matũtware na njĩra ĩrĩa marenda. Tondũ korwo marendaga ngwatanĩro rĩ, okay, ũngĩcokereria andũ ũkiuga nĩ wamarehe hamwe rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ma mũthingi ma kwĩyũria atĩrĩrĩ, okay, tũranĩtwo nĩkĩ? Nĩ harĩ kĩndũ mwadressire nĩgetha muge tũcokanĩrĩre? Wa kerĩ, tarĩu for example, hĩndĩ ĩyo maraugaga ũguo rĩ, kũrĩa Gatundu North, thibitarĩ ya Igegania, nĩ kũrĩ mwana ũrakuaga tondũ kwĩna doctors strike. Now wera andũ atĩ nĩ mũrenda mũcokano na bũrũri ũgĩe thayũ rĩ, hihi mũkũgĩa thayũ nginya na andũ acio marakua, ona magĩkuaga, aha, marĩ arĩa marathĩnĩka, kana thayũ ũyũ ũkumana na kĩ? So kũringana na niĩ rĩ, harĩ na challenge bũrũri ũyũ ya atĩ harĩa tũkinyĩte rĩu rĩ, ateti matirakua bũrũri seriously. No na no ndĩma challenge mũno. Ngwĩciria ihinda nĩ ikinyu mambĩrĩrie kuona rĩrĩ, mambĩrĩrie kuona o ta ũrĩa moigaga, tondũ rĩu no mũhaka ũrĩa tugaga, they must walk their talk, nĩguo at least maũndũ marĩa maroiga rĩ, tũmone na ciĩko. Na tarĩu twahoya rĩ, tũcoke ta rĩu ndiũĩ kana hihi ũmũthĩ mekwambĩrĩria gũcokanĩria, then wĩyũrie atĩrĩrĩ, ndeto icio irarĩ o cia kĩharo kana nĩ ciraumaga ngoro-inĩ ciao? That is why rĩu njugire atĩrĩrĩ, at least ateti rĩ, nĩ moĩ atĩ ithuĩ tũhũthagĩra ndeto ciao, tũ kĩu maikia na tũkambĩrĩria. Rĩu twetereirwo twambĩrĩrie kũigua kũiguĩka tũkiuga ĩhĩ, bũrũri ndũrabatara ngwatanĩro, ndũrabatara kĩ, but we already know atĩ o matirĩ ready kũgĩa na ngwatanĩro. Okay, ũngĩrora for example, okay, nĩ ta twĩ campaign-inĩ, na andũ me campaign-inĩ rĩ, mũtingĩhota kwĩrana tũke hamwe, na nĩ ũramenya nĩ competition, so nĩ kũrĩ nĩ ũrũmwe niĩ nawe to exclude mũtungatĩri. That concept nĩyo ĩra-propagate thaa ici, na akorwo nĩyo rĩ, then bũrũri ũyũ nĩ ũgũcaba mũno, tondũ rĩu tũngĩambĩrĩria campaign haha na tũkorwo tũrauga ũguo na genuinely ndeto ici cia ngwatanĩro itirauma thĩinĩ witũ, bũrũri ũyũ ũgũthiĩ na mbere na gũthiriba ũtarathiĩ kũnene. Otherwise, thank you. Thank you, thank you, thank you. Nĩ njũĩ rĩu nĩ twahana ta twakinyanĩra. Oya. Ũheanĩte woni ũcio, na nĩ tũgũkoretwo tũkĩũrania na mũhunjia kuma kũrĩa mwena wa Dagoretti. Kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ youth, kana tuge mbeũ njĩthĩ, Gen Z, nĩ ũreyumĩria na njĩra nene mũno. President we mwenyewe Akiuga na kanua gake atĩ nĩ ahoya mũhera kana nĩ ahoya ũrekeri nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ Gen Z nĩ mahĩtĩirio. Na nĩ tũkũranĩtie na mũhunjia wa thima hihi nĩguo Gen Z maigue ta mũhera ũcio ũrakinya rĩ, nĩ atĩa gũbatiĩ gũthiĩ? One, okay, twambĩrĩrie ona nyambĩrĩrie kuga mũhera ũcio ingĩũ assess niĩ ta mũndũ, tondũ I want to be fair to the president na njuge at least nĩ arekire wega nĩ kũgweta ciugo icio. No ndĩna challenge ĩmwe ya kwĩyũria atĩrĩrĩ, kana kũu nĩ kũhera araheraga kana ĩrarĩ PR? Tondũ rĩrĩ, mwana Kĩmani, ingĩkũhĩtĩria na gũkorwo nĩ tũgianĩte nawe tũkĩrana ndihĩtĩtie nĩ hĩtĩtie, ũkorwo nĩ wakinya hĩndĩ wona, by the way, haha nĩ ndahĩtirie, ũkĩherera rĩ, harĩ na kĩndũ kĩrĩa gĩa kwamba kũ acknowledge atĩrĩrĩ, na nĩ ũĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũmwĩkĩte nĩ maya na maya, na nĩ twahera, na kũhera gwitũ rĩ gũkũ express ona rĩrĩ nĩ tũgwĩka A B C D. Tondũ rĩu Gen Z rĩ, ma okay, Gen Z to ũndũ maragia nĩ marĩ issues marĩicaga, na issues icio citirĩ cia addresswo na ĩtaru. For example rĩ, okay, kwĩna issues cia mawĩra, corruption rampant na mathĩna ma governance, na rĩu andũ aya makambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrakorire generation iria ciothe ciĩ mbere ciũkaga igatwarwo nĩ thirikari o ũrĩa mekwenda, na ithuĩ nĩkĩo tũracaba thaa ici tũtigwĩtĩkĩra bũrũri ũkĩra haha. So rĩu rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, president nĩ araheanire roadmap na nĩ arahotire kwĩrĩra Gen Z atĩrĩrĩ, nĩ twamũhĩtĩirie on 1 2 3 na ũũ nĩguo tũgwĩka. So rĩu nĩ kũrũgama taniĩ na nĩ ũĩ ona community nĩ kũrĩ issue ĩrĩa yarĩrĩ ya tũhĩtanie tũiguithanio na mũtungatĩri, twaiguithanio na mũtungatĩri rĩ, niĩ ngorwo ona ndirĩ convinced atĩ nĩ batarĩte gũkwĩra, no nĩgetha thayũ ũcoke haha rĩ, at least ngorwo hiyo na no ndĩrakĩenda maũndũ magĩikare wega rĩ. Haya, we gĩtĩkie nĩkĩndekere, ũnjĩkĩtie moko, no hatirĩ kĩndũ kĩrauma na gũkũ thĩiniĩ, and I do not even relate with your pain. Kana hihi mũhunjia, tũrĩ oro hau, kwaya gũkorwo rĩngĩ ndũmĩrĩri ĩno president aramĩaririe tondũ nĩ aratindĩkĩrĩirio nĩ mũhunjia ũrĩa ũrarĩ ho? There is a big big possibility, tondũ kũringana na ũrĩa mũhunjia arokire, we nĩ mũhunjia ingiuga from a church perspective, nĩ mũhunjia ũtararĩ na any political inclination, na nĩ mũhunjia ũrarehire ndũmĩrĩri ya Ngai ũringana na ũhoti wake, na koguo kũringana na ũrĩa aramĩingĩrire, tondũ kuma the word go ĩrarĩ directed, like you must amend, na akĩaria ũhoro wa kwa rise and build, eh? Ararĩ tũtiaria ũhoro wa building institutions na maũndũ mangĩ, twaria ũhoro wa building relationships. Na Kenya rĩ, nĩ njũĩ harĩa twambĩrĩirie, na araheana rũgano rũu rwega rwa Gen Z, eh? Koguo no ũkorwo hararĩ na ka pressure keho ga kũigua atĩrĩrĩ, tondũ nĩguo oka gĩ situation gĩkĩ rĩ, na nĩ ũkĩoĩ ateti aitũ no arĩa arĩa ngwĩyohora ho atĩa, koguo rĩ, ndamuohera, na nĩkĩo njugire o harĩa kĩambĩrĩria, gũtirĩ kuohera gũkaga ũtakũmenya nĩkĩ ũrahoya kuoherwo. Njoherai okorwo nĩ ndĩmuheteirie. Wĩna mũkana. Yes, niĩ akorwo. Ndiũĩ, by the way, ndiũĩ nĩ ndĩmuheteirie, no kũngĩkorwo Nĩ mũndũ e access Yes, we wĩ kana access. nĩ ũhĩtĩirio. Angĩkorwo nĩ waigua nĩ we njohera, no, that is not, kĩu tikĩo kuohera kũrĩa ona Jesu endaga kume. Na koguo no ũkorwo hararĩ ka pressure karĩa kararĩ ho, na gwakorwo nĩ mũndũ nĩ araigua atĩrĩrĩ, rĩu nĩgetha ona ngĩoneke maũndũ mega rĩ, na wanasiasa no arĩa amwe, nĩgetha ndigaikio nja rĩ, niĩ ndahoya tu mũndekere tondũ wa ũrĩa gwĩtariĩ. Mũhunjia Reverend, nĩ tũrĩ o hau rĩ, atongoria nĩ marakorirwo makĩheana meciria mao megiĩ ndũmĩrĩri ĩyo, na mũno mũno atongoria a mũng'ethanĩro, na nĩ tũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ Kalonzo Musyoka, Martha Karũa na atongoria angĩ, na marauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo president kũna kũna nĩ ara nĩ etĩkĩtie ũrĩa ciugo ciake cihana nĩguo cibatiĩ gũkorwo cihana rĩ, nĩ angĩronanirie na njĩra ya gũkĩheana mwerekera toguo auga, na maũndũ marĩa aragweta nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩhwo kwa arĩa ma, kwa mũhiano rĩngĩ magurarire, na maũndũ mangĩ ta macio ũguo, arĩa moragirwo. na family iria ciahutirio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ũgwĩciria hihi mbeũ njĩthĩ gũkanyitana na president maũndũ maya makanyitana atĩa? Okay, ndĩmĩciragia ngwenda kũmĩona na njĩra ya rĩrĩ ya history ya Kenya. History ya Kenya, ateti matikuaga andũ arĩa mamathuraga seriously. Actually, ithuĩ tũrĩ rĩrĩ, tũrĩ macini tu cia kũmatwara na koguo rĩu kĩrĩa kĩrathũka ndĩrona ta kĩrahĩtana hanini nĩ atĩrĩrĩ, generation iria irarĩ mbere itũ nginya itũ rĩ, nĩ ĩrĩa ya mũndũ oka kuma o hĩndĩ ya wĩyathi, mũndũ tati oka auga nĩ ngũmwĩkĩrĩra bara ĩno rami na hanging bottles, mũkahũra rũhĩ na mũkaugĩrĩria na ateti mokaga makamwĩra mathĩna marĩa mwĩnamo, makamũtarĩria na ndũĩ no nĩ mũmoĩ na mũtikwendaga gũkĩmamenya rĩngĩ, mũkwendaga solutions. Rĩu andũ a Kenya matimĩkĩragia hau, mwaheo ũhoro ũcio, ũcio nĩwe mũgũthura, nĩ aramenya mathĩna maitũ, agaikara mĩaka 5 kana 10 akĩmenyaga mathĩna manyu, mũkamweheria tondũ ndanakĩgĩa na solution. Na ndĩrenda kũmĩona ũguo, ndĩmĩone atĩrĩrĩ, thaa ici anga nĩ kũrĩ andũ acerere nĩ gwĩtĩkia atĩ bũrũri na andũ nĩ mathiĩte makĩgarũrũkaga na makĩerewaga maũndũ. Now rĩu ũkĩ focus na Gen Z rĩ, Gen Z matirĩ generation ĩrĩa itũ ĩyo ya kwĩrwo ũguo makahũra rũhĩ, nĩ makakũhũrĩra rũhĩ magacoka makandĩka handũ tũrekĩrwo 1 2 3, so makambĩrĩria gũkũbuata nĩgetha mone maũndũ macio magĩkĩka. Rĩu akorwo matigwĩkĩka rĩ, o matirĩ ũhoro wa gweterera, nĩ mekwenda kuga tuti maũndũ ũndũ ũrĩa no mũhaka na wakorwo nĩ harĩ kũndũ wambĩrĩria kwehera kwehera gacĩra karĩa mwarĩkanĩire, nĩ mekwambĩrĩria kũ raise issue ĩyo. Na rĩu haha nĩho tondũ wa kĩũria gĩaku kĩa atĩ Gen Z ũrona magacokanwo atĩa na wega na thirikari rĩ, rĩu thĩna wĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndirona ta makahota gũcokanwo wega nginya rĩrĩa gũkagĩa na a change of approach. Hihi thirikari ateti mambĩrĩrie gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, mahinda rĩu nĩ macenjetie na andũ aya rĩ actually nĩ maramenya kĩrĩa maroiga na matigũkirio na andũ atatũ kũragwo. Andũ aya nĩ consistent na nĩ megũthiĩ na mbere. In any case, actually nĩ advantage yaku ta mũtongoria na atongoria arĩa meho gwĩka maũndũ macio rĩ, nĩ gũkũria bũrũri, na gũkũria bũrũri rĩ, nĩ kwĩ position atĩ nĩ mũndũ no athurwo rĩngĩ na mũndũ no atige legacy njega ĩyo harĩa arĩ. Rĩu thĩna nĩ atĩ ateti matirĩ thĩna na maũndũ macio. In fact, ndĩraririkana ciugo ciaririo nĩ mũndũ I think around 2009, akiuga atĩ mũndũ ũrĩa wĩgeragĩria atĩ mũteti nĩ aramwĩciria na nĩ aramũbangĩra maũndũ akoragwo orĩte mũno, tondũ mũteti agenda yake ya mbere nĩ gũthurwo, ya kerĩ nĩ gũthurwo rĩngĩ, na oigire atĩ agenda ya gatatũ rĩ, nĩyo ya gũteithia mũndũ ũrĩa wamũthurire, na ĩkoragwo a distant third. Ona ici cierĩ nĩ ikuhanĩrĩirie, we wĩ hanene mũno kaingĩ ndũkinyagĩrĩrwo. Rĩu nĩ atĩ Gen Z nĩ marenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ mwatwĩrire twĩ mainstream, twĩ agenda yanyu, so nĩ tũrenda kuona maũndũ marĩa marekwo. No mũndũ ũyũ nĩ kwaria aragia na andũ aya nĩ kwaria maragia, timu yothe andũ acio mena kũu, so rĩu gũka hamwe no akorirwo nĩ gũkũgĩa na kũgarũrũka kwa atongoria. Alright. Yeah. Reverend, tũrorete ihinda rĩa ũteti. Na rĩngĩ mũndũ no ende gwĩciria atĩrĩrĩ, na maũndũ ũrĩa mahanĩkaga gũkũ ũteti-inĩ wa bũrũri, kwaya hihi gũkorwo mĩario ĩno president aramĩaririe na njĩra ya kwanjĩrĩria kwarĩra karata ga gũkorwo atĩ Gen Z nĩ kũrerĩkana nĩ makanyita itemi rĩnene mũno rĩa mũndũ ũrĩa ũgacoka gũthurwo 2027, kwaya gũkorwo rĩu ĩno nĩ mĩario ya kwanjĩrĩria kũhingũra karata ga kũnyita ũgeni mbeũ njĩthĩ mambie gũcoka mwena wake? Harĩ kandi cia wanasiasa ĩyo no nginya kũrwo ĩrĩ ĩmwe yao, that population ĩrĩa nene ya gũtũma ũthi hau hangĩ kana ũcokio kĩrĩa kĩturwa kĩrĩa mũndũ aretha, no nginya wende mbegũ ĩno njĩthĩ nĩgetha ĩtwane hamwe nawe. Na koguo anybody in their right minds, no nginya angĩtĩkĩra na agerie gwetherera nĩ atĩa ingĩhota kũmakinyĩra. But now for me is that kũmarĩria kiugo kĩmwe tu rĩ, ti kĩiganu. Kĩrĩa kĩbatiĩ nĩ gwĩka na kĩrĩa ingĩhoya tu Ngai ahe ũgĩ thirikari itũ nĩ atĩ ciugo icio cia mũhera rĩ, nĩ ikũbuatwo nĩ ciĩko. Cia kuonania, but kandi ĩyo ya politics no nginya ĩkorwo ĩrĩ ho, nĩ tondũ arĩ ĩyo nĩyo biacara yao na no nginya maikare makĩrutaga wĩra ũcio, by all means, by all standards. Koguo kandi ya politics ĩho, no kĩrĩa kĩho nĩ atĩ korwo rĩrĩa politics icio cingĩũka, tondũ politics is also part ya mũtũrĩre witũ, korwo rĩrĩa politics icio cingĩũka no ũtũhe services iria tũrenda, hatirĩ thĩna. Na hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ, andũ nĩ magatua matua no na nĩ ha mũndũ agatwara kura yake. But for now, reke tũgĩe na ihinda rĩa kũria atongoria aitũ, Ngai amateithie, nĩgetha magĩka politics ciao rĩ, ciume politics cia kanua na ciugo peke yake, but ikorwo nĩ politics cia ciĩko na nĩ politics cira relate na ũrĩa andũ maraigua thĩinĩ wa ground. Yes. Mũhunjia, mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũrĩ o ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ mĩario ya reconciliation, would we have expected, kana nĩ tũngĩratanyire atĩ hihi mũthenya ta wa ira ũguo, president akĩaria mĩario ĩyo na atongoria arĩa mararirie mĩario ya kuohanĩra na kũrekanĩra na gũcokanĩrĩra, nĩ mangĩra extendire olive branch kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro, na kana hihi nĩ ta ha ũguo tũngĩtanya nĩ mageka ũguo nĩguo tuone kũna kũna kwĩna gũcokanĩrĩria bũrũri? Korwo no nduĩke honest, ndirona ta mageka ũguo, tondũ ona matirĩ na interest ya gũcokanĩrĩria bũrũri. Bwana Kimani, we ngwĩciria wĩ rĩrĩ, wĩ nĩ ũrĩ gathakame kanini ga ũteti, na koguo no korwo nĩ ũragucĩrĩrio nĩ maũndũ ma gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ mĩario ĩyo ĩraragio rĩ, ĩraragio genuinely makĩarĩria bũrũri. Now this was drama. Ma hatirĩ handũ mararĩ, no tondũ nĩ wamenya ngwĩrire thaa ici nĩ ta tũrĩ campaign mood, na campaign mood nĩ atĩrĩrĩ, tũracindana nawe haya rĩu rĩ, ona ndakorwo ndĩrauga nĩ rĩrĩa tũcokanwo rĩ, niĩ no tũkorirwo tũracokanwo akorwo nĩ ũroka kũhe kura, nake nawe ũrenda kuga rĩu rĩ, nĩ ũramenya niĩ na niĩ nehe nĩ ndĩrenda kura, nĩ ndĩrenda ndeto cia mũthemba ũcio rĩu. So kũringana na niĩ, kĩrĩa kĩnene kĩho thaa ici ti unity harĩ ateti. Actually, Kenyans nĩ ithuĩ tũmabatete kũma put to account, tondũ o mangĩenda, especially mood ĩyo ĩthiĩ na mbere. However, nĩ kũrĩ maũndũ maragio marĩ ma gũkorwo nĩmo narrative ĩrĩa ĩrenda kwendio, nĩgetha kĩ tondũ rĩu no mahote gũcokanĩrĩria andũ on the basis ya atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũrona ithuĩ nĩ thayũ tũracaria, he tũrenda andũ othe moke hamwe, actually makĩhopu atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo ĩngĩ gain traction, yambĩrĩrie gũkorwo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mamĩina ũguo bũrũri-inĩ rĩ, ũrĩa thirikari ĩgarũrũkĩte, ũrĩa ĩrenda gũteithia, ũrĩa ĩrenda gwĩka atĩa rĩ, o ta ũrĩa ũkugaga rĩ, one, nĩ kũrĩ kura cingĩoneka perhaps cia Gen Z, gũtuĩke andũ aya nĩ magarũrũkĩte, aha, nĩ kũrĩ kura cia kĩ rĩu ũgakora nĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. No nĩ ngwenda kuga ũũ, ti atĩ bũrũri ndũngĩgĩa thayũ na ndũngĩgĩa na unity, no rĩu rĩ, kĩrĩa mbara citũ rĩ na thĩna witũ rĩ, nĩ atĩ nĩ ithuĩ tũũkiriĩtĩte na tũũkiriĩtĩte ũikare ũguo, ũikare ũguo, tondũ ithuĩ tũtiendaga gwĩkĩra raia maũndũ. Twendaga atĩrĩrĩ, twakiriĩti ngurubu igĩrĩ kana ithatũ rĩ, mbara-inĩ ĩno rĩ, tũhote gũconvince andũ atĩrĩrĩ, we are the better option. And we are all evils. These are three evils or four evils, but we are the better evil. Ngoma njegega, hena ngoma njegega na iria njũru. Tũrathiĩ na mbere na mĩario gũkũ thĩinĩ wa studio, na tũrageria gũthima na gũthathaũra mĩario ĩrĩa ĩrakĩyumanirie kũrĩa thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩratabanirio mũthenya wa ira, na nĩ atĩa maũndũ maya mangĩkinyanĩra, kana hihi mĩario ĩyo ĩrakĩriganĩire oro hau, twakiuma oro hau. Na ũmwe wa mĩario ĩrĩa Reverend Steve ĩraririo nĩ president nĩ kuga atĩ, na actually nĩyo ĩrakĩrĩ nginya theme, ĩrarĩ ya kuga atĩ nĩ ihinda rĩa bũrũri gũthiĩ na mbere kana gũkĩra na kwanjĩrĩria kwĩyaka werũ. President nĩguo arakiugire, ĩrarĩ mĩario yake, na arakiuga atĩ ena mwĩhoko mũnene mũno na rũciũ rwa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na no nyende kũigua kuma ritho-inĩ rĩa kanitha. Kana warora nĩ ũrona kana bũrũri wĩ gacĩra-inĩ kau ga gũkĩra kwĩyaka werũ na rũciũ rũhana atĩa? Thank you, Bwana Kimani. Now, the theme ĩrarĩ njega mũno because nĩ arise and rebuild. Arising nĩ kuga nĩ twamenya twĩ handũ hatarĩ hega, na arise nĩ kuga nĩ twe understand scenario ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo rĩ ti njega. No rĩu ũhoro wa part 2, rebuild, tondũ rebuilding ndĩngĩyaka, bũrũri ndũkeyaka guo mwene, nĩ ũkũbatara initiatives, na initiatives ici ciretia andũ, na nĩho tũbatiĩ rĩu nĩ gũka haha tũranie atĩrĩrĩ, nũ ũraka bũrũri ũyũ? One, hena kanitha. Number two, hena thirikari, na ritho rĩrĩa thirikari nĩrĩo batiĩ nĩ gũkorwo rĩkiuga atĩrĩrĩ, hena will power, hena willingness, hena desire na ĩrĩa ĩgũtũ push nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ macio tũragĩa na ihinda rĩa kwaria. So rũciũ rwitũ rũrĩ as bright as willingness ya gwĩka maũndũ macio wĩho. Na koguo hagĩa na ihinda rĩa kwa the political class, tũrĩa mũtungatĩri agĩa na ihinda rĩa kuga rĩ, aingĩ ao arĩa tũkoragwo nao nĩ ũhoro wakwa na niĩ mwene, gũtirĩ ũhoro wa andũ acio angĩ. Na niĩ nda mũteti acagũrwo 2022, kĩongo gĩake kĩrahũra 2027, na arĩkia kũingĩra 2027 nĩ 2032. So haha tiga rĩu kanitha, na nĩho ingĩhoya tu Ngai angĩtũteithia kanitha tũgĩe na a structure njega ya kũhota gũikia thirikari thĩinĩ wa maitho marĩa mangĩhota gũtũma tũcoke maandĩko-inĩ marĩa ma kĩambĩrĩria. Nĩ tondũ kĩambĩrĩria rĩ, twarĩ na mũthamaki, twarĩ na mũnabii na mũthĩnjĩri Ngai, the priest, prophet and the king. Na wakoraga the priest and the prophet marĩ na wĩra mũnene mũno, mateithagĩrĩria mũthamaki. Lakini harĩa tũkinyĩte Kenya rĩ, ũrakorera the king nĩwe wĩ in charge wa the prophet na the priest, koguo nĩ tarĩ ũragĩa na ihinda rĩa gũ command everything, which is very wrong. No githĩ ti kanitha mwehete rũtha rũu? Sorry? Nĩ kanitha ĩhete mũthamaki rũtha rũu? Yes, but it should be from ordination, mũbango wa Ngai ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ opposite. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, nĩguo ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana. No rĩu ũngĩrora setup ta ya gũkũ kanitha-inĩ, gũkũ bũrũri bũrũri-inĩ witũ, na ũrore kwanja 2022, nĩho ndenda hihi tũthathaũre tuge atĩrĩrĩ, nĩ kanitha ĩheanĩte rũtha rwa mũthamaki gũkorwo arĩ igũrũ rĩa atungatĩri arĩa mabatiĩ kũheana mwerekera, kana nĩ gwĩkora twekorire hau atĩa? No njuge ũũ ndĩ part ya kanitha that it's a big shame ndĩ twekorire haha tũrĩ, nĩ tondũ nĩ kanitha yetwarire ho. No kũringana na mũbango ũrĩa Ngai atũbangĩire rĩ, kanitha nĩyo ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ igũrũ, nĩgetha ĩgetaga in the role of a priest, ĩgeta mũthamaki akarehe reconciliation, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa priest. Arĩ mwĩra wa prophet, kanitha ĩgakorwo nĩ ĩrera mũthamaki igũrũ rĩa rũciũ rwitũ na rwa bũrũri witũ. No rĩu haha rĩ, tũkire tugage atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a gũikara thĩ, either it depends na kabaca karĩa ndĩramũkĩra kuma kwĩ mũthamaki, na nĩ ũndũ ũcio rĩ, ngũina rwĩmbo rũrĩa ndĩraheo, guoko kũrĩa kũrafeed nĩkuo gũgũtũma njuge kĩrĩa ndĩrauga na nyine rwĩmbo rũrĩa ngwenda kuga. Na hau nĩho mehia maumire. No ko nĩ rĩrĩa tondũ ndirona solution ĩkiuma kũrĩ politicians even going forward, as much as nĩ tũrahoya na president nĩ aratwĩrire the destiny and future ya bũrũri ũyũ nĩ brighter, gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka unless tũthiĩ thĩinĩ wa foundation itũ na tũranie thĩna wĩha na nĩkĩ tũbatiĩ nĩ gwĩka. No batiĩ nĩ kũrũgama harĩa heho. Angĩkorwo tũtiradeal na maũndũ ma justice, angĩkorwo tũtiradeal na the basic cia human rights nĩcio ciraviolatwo gũkũ na kũrĩa na kila mahali, then tũtirĩ na ũma wa nginya rũciũ rwa ciana citũ, atumia a ndigwa, arĩa athĩni thĩinĩ wa society, then there is no bright future for this nation. But rĩrĩa twarũgama ũguo na tuge atĩrĩrĩ, your institution ta mũthamaki rĩ, nĩ yagĩa na boost kuma kũrĩ the prophet and the priest, na nĩ tũhote kũrutithania wĩra na itĩo, na ti tondũ wa bahasha, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya Ngai ũrĩa ndĩratungatĩra, na nĩ ndĩraigua nĩ tondũ destiny ya bũrũri ũyũ, rũciũ rwa bũrũri ũyũ rĩ, wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Na nĩkĩo mũnabii abatiĩ nĩ kũigua nĩkĩ Ngai arenda, agatwarĩra mũthamaki, nĩgetha mũthamaki nake akagĩa na implementation, tondũ arms ciothe cia implementation rĩ ciĩ rungu rwa mũthamaki. No twathiĩ ũguo tũthiĩte blindly tũiganĩire kanitha, mũlabii e harĩa sawa, Kĩraikĩrio akoya akainũkia. Aya mũthamaki nake arĩ harĩa akamanipulate maũndũ maya mothe ũrĩa akwenda, gũtingĩhota gũthiĩ. No nĩgetha rũciũ rwitũ rwagĩrĩre, no nginya tũige these three arms cikorwo nĩ ciaruta wĩra ũrĩa Ngai acibangĩire, na kanitha warahũke tũcokerere. Allow me to mention matukũ marĩa ma ndungata cia Ngai ta Ndingi Mwana Nzeki, the likes of Reverend Joy, arĩa marũgamaga na makagĩa na ihinda rĩa kwaria, speaking truth to the power, na nigetha mũhote gũikara makĩmenya atĩrĩrĩ, na nĩma ti gũkĩra njĩke kila kitu ũrĩa ndĩrenda, no nĩ batiĩ nĩ gwĩka, nĩ tondũ kũrĩ ona ndungata cia Ngai ciragĩa na ihinda rĩa kũndongoria na cikagĩa na ihinda rĩa kũnjarĩria, because gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na monopoly ya maũndũ mothe. Thank you. Yes. Thank you, thank you, thank you. Na tũkwamba gũikĩrio oro hanini, tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma imwe cia maũndũ marĩa marakĩheanirwo nĩ riboti ĩmwe ya ũthuthuria, tuone kana hihi bũrũri wĩna rũciũ kana ndũrĩ. Twambe tũikĩrĩrie, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Vultures are gathering, Ledama. With every beat that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wa Lemurat. Who will be left standing when the last bead falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Gavana Irũngũ Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene kĩa biacara nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June, kĩrĩa kĩrakũhe mweke wa gũcemania na kũnetwork na investors angĩ na kwĩyonera mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya wonjoria.